Thirikari rĩu nĩĩrĩkĩtie kũrekereria ngunia 200,000 cia mbembe kũrĩ arĩa mathĩaga mũtu, mbembe iria igũkorwo ikinyagio guothe bũrũri-inĩ na matĩna. O ngunia ya mbembe kilo 90 gũkorwo ĩkĩenderio athĩi a mũtu ciringi 4,250. Minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe akiuga mbembe ici kwenderio athĩi a mũtu arĩa mahĩtũkĩtio nĩ thirikari na arĩa megũkorwo magĩthũrimwo mbere ya kwĩgwatĩra mbembe ici. The government has released maize from its strategic food reserves to cushion the consumers on the increasing price of maize. We are releasing it to millers, also learning institutions. There are procedures that millers or learning institutions can access the maize from government. The price per bag of 90 kg is 4,267. Thutha wa gũthũrimwo na kũhetũkio, o kambuni ĩgũkorwo ĩgĩbatara kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mbembe iria mekũneo, na no nginya monanie ũhoti wa gũthĩa na kũnyagia mũtu mbere ya mbembe irekereirio. For registered millers, we have the top tier which are under Cereal Millers Association. We also have another tier called Green Bell Grain Millers, and the other smaller millers. The process is this: a miller must have a valid trading license. They must have a certificate of incorporation. They must have a certificate from Kenya Bureau of Standards for the brand. And then they do, for those who are not in those associations, there are millers who have not registered under those associations. They can do a letter for request to our managing director. Ihinda-inĩ rĩrĩ athĩi a mũtu nĩmambĩtie kwĩgwatĩra mbembe na thogora mũbacĩrĩre na thirikari, bata wacio ũkĩrĩkana gũthiĩ na mbere na kuongerereka, rĩrĩ gũkoretwo na guoya wa thogora wa mũtu kwambatĩra kumana na wagi wa mbembe. We have enough maize in our strategic food reserves. We also still have enough maize being held by our large-scale farmers. So there shouldn't be any worry. Thirikari nĩĩrĩga gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe mũthemba wa gathirikari ngunia 5.5 nĩguo kũnyihia wagi wa mbembe cia gũthĩa mũtu iria ikoretwo igĩtũmĩka gũthondeka irio cia mahiũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.